Nĩ igongona rĩa gũtuga atungati a arwaru na ateithĩrĩria atumia makĩgĩa ciana 68 arĩa marĩkĩtie kũheo gĩthomo kĩa mwanya gĩa gũtungata atumia aritũ na ciana cia ngenge. Our skilled birth attendance is at 96%. Courtesy of these people you are seeing here. We value you all. We can't deliver the health agenda for Murang'a County without you people. We don't take you for granted. And we will continue imparting knowledge, skills. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ aheania ya motungata ma ũrigiti megũthiĩ thibitarĩ-inĩ ngũrani iria matungataga na gũtambia gĩthomo kĩrĩa mahetwo nĩguo kwagĩria ũtungata wa atumia arĩa maraheo ciana hamwe na ciana ciao. The skilled birth attendance by 2014 in Murang'a County was 85%. We are here at 96%, which is also a great improvement. Nĩ mũbango ũrongoreirie kweheria ikuũ iria cionekaga atumia makĩgĩa ciana iria maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩacio no igirĩrĩke. What is the maternal mortality rate at the moment according to the census 2019? So from 362 we only dropped by a few points, standing now at 355 per 100,000 women. Around 2017 we recorded, as a county, we recorded 19 maternal deaths. And I think Carol told us we did 14 last year. So kidogo we have come down. Postpartum hemorrhage is one of the biggest causes of maternal mortality, contributing to about 34% of these deaths. What kind of approaches do we need to change to ensure that we are holding ourselves accountable when all these mothers are dying from causes that are preventable? 90% of the causes, literature say, of maternal mortality are preventable causes. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtio gũtambio kũrĩ aheani angĩ a motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo arĩa othe mangĩkorwo magĩtungata atumia rĩrĩa maragĩa ciana makorwo na ũmenyo mũiganu wa mathĩna marĩa mangiumĩra na ũrĩa mangĩng'ethanĩra namo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.